Aikari a Nyĩrĩ nĩ mamũkĩrĩte kwĩhĩtithio kwa William Ruto na Rigathĩ Gachagua na gĩkeno na maharĩrĩria igongona na iruga rĩa mwanya rĩa gũkũngũĩra kwĩhĩtithio kwa erĩ acio. Aikari aya makia mwaki taũni-inĩ ya Nyĩrĩ na kũhagĩra mũcere wa nyama. Aharĩrĩria magĩtarĩria bata wa gwĩka ũguo. Na ithuĩ andũ a Nyĩrĩ twaruga mũcere gũcerekea nĩ ũndũ wa mwana witũ kwamũrwo ta mũnini wa president thĩinĩ wa Kenya ng'ima. Nĩkĩo tũrugĩte mũcere wa nyama tũrĩanĩre na andũ a Nyĩrĩ taũni nĩ tondũ tũĩ twĩna mwana witũ arĩ thĩinĩ wa karine gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na nĩ twacokia ngatho mũno nĩ thirikari ya William Samoei Ruto nĩ gũtwara mwana witũ wa Nyĩrĩ na nĩ twakena nĩ mĩario ĩrĩa maria tondũ nĩ ĩgũtũteithia thĩinĩ wa Thirikari ĩno itũ ya William Samoei Ruto harĩ thikũ 100 nĩ atũrĩire nĩ agakorwo akĩgũithia ngarama ya mũtũrĩre tondũ korwo rore harĩa thutha wa kamera Martin mũnene mũthĩ twaruga iruga na twaruga iruga rĩa mũcere na nyama na ĩrĩ ta symbol ya kuonia atĩ Rigathi kwĩ hĩndĩ atũ promise ũhoro wa mũcere wa na nyama kũrĩa kũrĩa State Lodge. Na thutha wa kũruga maihũrĩra aikari a Nyĩrĩ na kuga maratanya thayũ bũrũri-inĩ na andũ gũikarania hamwe wega matekũrora kabira ya mũndũ. Nĩ twaruga mũcere ũmũthĩ kũmonereria ũrĩa Rigathĩ mũnini witũ wa president araugĩte nĩguo tũrathiĩ na mbere kũmamenyithia ithuĩ nĩ tũrĩ karĩko, ithuĩ andũ a Nyĩrĩ nĩ tũrĩ karĩko. Na tukuga ũndũ ũngĩ ũmwe, bũrũri ũyũ ndũgwathwo na ũkabira nĩguo mũnene witũ Ruto araugire. Apichwo ũguo ndakwenda kũmenya we ũrĩ kabira ũrĩkũ, andũ makũiganania othe hamwe. No twende atũrutĩre wĩra ũguo tũraigua makiuga. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ marahĩte mĩario ya atongoria acio erĩ na kuga atĩ mena mwĩhoko wa kũrutĩrwo wĩra na kũhingio gwa ciĩranĩro cia hĩndĩ ya kambeni. Nĩ atĩ haha tũrũgamĩte Greenock haha nĩho ngoro ya Nyĩrĩ ĩkoragwo na nĩ tuoka kuga atĩ haha matikanariganĩrwo nĩho moke tũcirire haha tũgĩe karĩko nĩgetha ũrĩa matũrire makagũithia ũhoro wa maguta ũhoro wa cost of living maũgũithie na nĩgetha nginya Wanjikũ ahote gũteithĩka. Nĩkĩo gĩatũma tũkũ twĩke maũndũ macio ũmũthĩ na tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Mathiĩ na mbere na mĩrandi ĩrĩa ĩratigirwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta ta barabara cia Mau Mau bado itirarĩka, barabara ya Marwa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kauntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.